Ikoretwo irĩ thikũ ithano cia mwĩhithanĩro gatagatĩ ka maabithaa a borithi na atwarithia a nduthi guothe bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta athanire gũtabanio mũngũrũrio wa atwarithia a bodaboda arĩa marĩ na mĩtugo mĩregenyũku o ũndũ ũmwe na arĩa maragarara mawatho ma barabara. They have run away. They have left all their motorcycles here. We cannot leave them here. We have to pick all of them and to take them to the police station. There's a process even of taking these motorcycles from the police station. They don't just come and say, this is mine. They have now to produce documents to show that the pikipikis are theirs. No ona gũkĩrĩ oro ũguo rĩu atwarithia a bodaboda no mahumũke thutha wa rũhonge rwa borithi kũrũgamia mũngũrũrio ũyũ. Itanya inene arĩ gũkuruhania honge itiganĩte cia thirikari o ũndũ ũmwe na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩguo moke na mawatho na mĩtaratara ya kũmĩramata. Tũngĩheo gĩikaro kwanja twambe twarĩrĩrie tũrĩ andũ a bodaboda, nĩ ũndũ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩramakĩte mũno, nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũraumĩrire ũndũ ũrĩa tũtarerĩgĩrĩire, kana na meciria maitũ ũndũ ũrĩa tũtareharĩrĩirie. Niĩ hakwa nĩ ndakena mũno, korwo na nĩ ndauga nĩ thengiũ mũno tondũ bũrũri nĩ wamba gũtwĩtĩkĩria na gũtũthikĩrĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma rũhonge rwa borithi, atwarithia a bodaboda arĩa maraikirio ngono thikũ-inĩ ici nĩ marakinyirio igoti-inĩ na gũthitangwo na mahĩtia matiganĩte. Kwanja mũthenya ta wa iyo twateng'eririo mũno nĩ borithi nginya tũkĩũragia mũthamaki witũ nĩkĩ angĩanĩrĩra ũguo auge andũ a bodaboda mateng'erio ũguo, na ithuĩ nĩ twahoyaga tũgĩe na gĩikaro ũguo ũguo kũragĩire ũguo tũratũmire anene aitũ mathiĩ matwarĩrĩrie magĩe na gĩikaro, na nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ kũigua. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ atwarithia a bodaboda makiuga o nĩ meharĩrĩirie kwaranĩria na thirikari na gũteithĩrĩria kũhĩtana na ekinaĩ arĩa mangĩhitha sekta-inĩ ĩno. Niĩ ndĩronaga twambe tũheo ihinda nĩgetha onokorwo nĩ mĩkora ĩno ndũ ithuĩ no tũhote kũmĩneana kũrĩ borithi, no ithuĩ nĩ tũramĩmenya, no rĩu thĩna ũroka nĩ atĩ mũkora ũyũ wamũmenya wamũtwara kũrĩ borithi ndarĩ ũndũ agũkorwo erwo ikinya. Matũhe ihinda rĩu marauga matũhe ũrĩa tũmenye ũrĩa tũgũbangwo nĩguo okorwo nĩ indo icio maratwĩra tũkorwo nacio rĩ, mamenye ihinda rĩrĩa megũtũbangĩra nĩ nginya rĩ, ona ithuĩ tũmenye nĩkĩ marenda gũthiĩ gũtwĩra tũkũheo okorwo nĩ good conduct kana kĩ, icio makorwo mabange mĩtaratara matũrehere. Na nĩ twakena nĩ gũtwehereria kĩrĩa icio cia thigari, kũnyitwo nĩ thigari. Mwena-inĩ wake akĩaria na njĩra ya thimũ mũnene wa traffic Joshua Omukata oigĩte kũrũgamio gwa birigiceni ĩno ti marũa ma atwarithia a bodaboda kuna watho. Gũkũ mũkũrũ-inĩ nĩ tũhetwo namba, o mũndũ o mũndũ wa bodaboda ena namba, arĩa maregete gũkorwo moete namba icio mateyandĩkithĩtie rĩ, acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩoerwo ikinya. Oho ndũmĩrĩri ĩno nĩ yugĩte mũkana wa mĩhang'o ya nduthi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũrĩ oho kuona ũregenyũku wa mĩtugo na wagarari wa mawatho gatagatĩ ka atwarithia a bodaboda ũrĩ igũrũ mũno. Mũngũrũrio ũyũ wathanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thikũ ithano hĩtũku thutha wa atwarithia a nduthi kuonekana makĩhahama mũtumia ũmwe barabara-inĩ ya Wangari Maathai gũkũ Nairobi. Hizi mapikipiki zote tunasanya hapa. Hatutaki ujinga hapa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.